Kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica Nairobi, Akristiano magomanĩte igongona-inĩ rĩa mitha ya gatatũ ka mũu. Igongona rĩrĩ rĩkũngũyagĩrwo thĩ yothe nĩ etĩkia rĩa kwambĩrĩria kĩmera kĩa wĩnyerekia. Ithuĩ na ũtũũro rĩu tũrĩ Akristiano noguo tũrageria gwĩka o toguo Kristo ekire, nĩgetha ihinda rĩrĩ rĩtũhe rĩtagwo ihinda rĩa gwetha nema cia Ngai makĩria, ihinda rĩa kũhoya makĩria. Kuhoya kugaga mũndũ kũgeria gwĩciria wendi wa Ngai. Mũu ũrĩa ũbakagwo thithi-inĩ ũkoragwo ũcinĩtwo kuma makĩndũ-inĩ marĩa mabũthĩkaga kiumia-inĩ kĩa ngĩndũ. Kiumia kĩmwe mbere ya mambũra ma Easter, Akristiano makĩririkanio kwĩbinga kũrĩa, kũboya na gwĩka ikero cia tha kũrĩ arĩa matarĩ na ũboti. Kĩramaanisha twĩhinge kũrĩa na kũnyua, na mũno on Fridays nyama, tũkĩririkana kwamba mũtharaba-inĩ na kwĩnyerekia kwa Mwathani nginya hingo ĩrĩa atwĩkire nĩ wa kwambwo na kũriũka. Kanitha-inĩ wa St Anne Muthure kaunti-inĩ ya Kiambu, Akristiano mabunjĩirio ndũmĩrĩri ya gũtabania maũndũ mao na ũtheri o ũndũ ũmwe na gũkũria bũrũri. Etĩkia othe a kanitha wa Kikristiano wambagĩrĩria matukũ 40 ma kwĩhinga, tukiririkana ta ũrĩa Kristo athire werũ-inĩ matukũ 40 na nĩgetha eharĩrie kwĩharĩria kũrĩa kwarĩ kwa kũhonokia kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Kĩmera gĩkĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩa ibinda rĩa thikũ 40, etĩkia a kanitha Gatoleki mathiaga njĩra ya mũtharaba o mũthenya wa Jumaa nĩguo kũririkana na njĩra ya kũgera makinya marĩa Kristo agereire hĩndĩ ya mĩtandiũro, gũkua o nginya iriũkĩro rĩake. Nĩ ihinda rĩa makĩria mũno ũhoro wa mahoya arĩ njĩra ithatũ: mahoya, wa kerĩ nĩ ũhoro wa kwĩhinga, na wa gatatũ nĩ ũhoro wa kũheana kũrĩ arĩa matarĩ, kũrĩ arĩa ahinyĩrĩrĩku ona arĩa magĩte. Kanitha-inĩ wa St Mary Immaculate Nyahururu, etĩkia makĩũrio kũgĩa na wĩnyibia na ũberi kũrĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ, obo morĩtio marike maboya-inĩ marĩ na wendi wa kũmenya maũndũ marĩa makenagia Ngai. Nĩ thikũ iria twĩtĩkagĩra gũthiĩ werũ-inĩ hamwe na Kristo. Nĩ kahinda karĩa tũnyihagia mĩtugo itũ, tũkeima na nĩgetha tũhote kũgĩa na mweke wa gũcemania na Ngai. Ona ti ũhoro wa kũrĩa kana kũnyua, no nĩ ihinda rĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhoya na akuhĩrĩria Ngai makĩria. Ibinda-inĩ rĩrĩ, kanitha-inĩ Gatoleki gũtibũthagĩrwo ndarama na indo ingĩ iria ibũthagĩrwo wĩini-inĩ o nginya ibinda-inĩ rĩa thigũkũ ya iriũkĩro. Akristiano a kanitha Gatoleki thĩ yothe bado yaruma makĩambia kĩmera kĩa wĩnyerekia, maririkanĩtio atĩ nĩ wega kũrũmĩrĩra makinya marĩa Jesu Kristo arũmĩrĩire kuma o gũkua gwake nginya kũriũka gwake. Ngĩribotera Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.